Karomoria tiriri. Utukoyo bodo gwito jaku aikanagia tayo horo waku. No akoletie kiundu kiu yokire kana okwire kiereire. Umwire ndariria wega. Yes. Ndariria wega tigana gukwate ja kuvuokire. Tigana kou. Ni ndrenda haha riu hariri. Ha kihiko. Yes. Ha marekatia. Marahikania. Tayo horo wega. Utukoyo. Wendo ari utuko moru. Mwana kio chone tama. Motari dere. Ola darori ni. Dagiria nginya tawa. Netara ire. O kazi ati ko nginya ndo mwarerie. Oigo yararia. Wale raja kubwa kwera dia ndakuona ramadi. Emazamania lake ko. Sita gojera ine ciake. Cia dhahabu. Yes. Isabe hanyi muzamanitie na kiria na jagufu. Ukamuria tiriri. Father-in-law waku ndio muonete. Ndio horo mundu ucio na ndiendaga handu tungicemania nake. Yarutithiria wira murito muno. No, these guys are very interesting stories. Yes. Mundu tarafani. Yes. Ya ukiretia hau. Ajo na moico no ge kujia maiyo. Igacira kwina mburi cia kwa ciothe. Yes. Na ngimunengera iretu no tonga. Na ne da kumurania ngiamuragire. Yeah, but those are guys I would like to listen to. Yes. Ona mundu taroti. Ukamuria how what the hell you are here? You are here. Yes. How? How now? We woko. Yes. Roti. Hey. Hina kenga idakirwa amatha maingi. Dai ko we woko. Yes. Wakimuria and yeah. Yes, after the sorot. Eroga no rwa gasube. Ngira kwa kwigura. Wathie wacoka kuria wathire atia twaingerire ngurunga na irecio akweri akandigerete tocha utodie na gucidirikana ai vai ire changa ndo athie muno ndamenya gwacokire gwithi na mbere likio ndamaka gukuona guko kama aire twakurwe kuria mari Ndirega ukamona guku ni kwarie. Legend. Na mundu ta Jona. Uracemania nao. Ukaima hau. Yes. Waisemania na Jona. Kamu ya muthuri we kwanja riu we. Rwakurugano ni ndietekagia ole gwathire we. We ndenda tuikare thi. Ohe ohoro. Rira we na time. Ohe ohoro. Ya ngora ndie na ihenya gutakire wira turaruta guku. Akoya wakimuria ri tanjira atiriri. Hani neve. Ona ta utiro githie muno into details ri. We skirire atia wakinyire atia. Yes. Wakwira Naka tuge atiriri. Goko tore mwene kuori. Ai ndia voca kama undu rimwe. Wena mibango yaku na kekona. Angora we kiore ota gwa mubango-ini. Already uma na maundu maku kubangite. Ogire kundehera uhoro wa guthie kuratha na kuhunja na gukinyia uhoro. Na ni uhoro ucio ni ndia wendaga. Yes. Ndia wendaga. Wakimuria halafu nene ndanaga ona ta ndirathie ani ko ndathire nginya haria gicwa-ini nigetha ngihana ta mundu aingira ki meri no ria ndaiguire mbao ya tarisisi niyo iguru ri ngimenya kuu nikuo ndirahandi ngimenya ucio ndekunyona ngĩingĩra yo ndikari andu ndoi kuu na kuu ri kuu ni kwari na andu aitu Managers by Oyoro. Yes. Ukamuria tiri halafu. Uria agicokia gukimenya
Ndinathie kuria kundumite ri ndimenyaga na riu ona thina munene ni ati ni ndari na toro yes riu ni ndathire kuria ngikoma kuria kianda kuria meri-ini kuria mirigo na indo ciekaga atia cigagwo ni ona kare akihurutania ni ndiramenya akihurutania ni ndito ndiaiguaga ogamuri arabu kaya tage tumire indo nyinge muno iteo yes ona hakire muthuru ari au na mbao cia mahogani ciaikirie iria-ini njigua ona muthi umatiguana na muka Thuri acio mwegwegaro the legends yes is only that probably that we are going to have new bodies yes maybe bodies itakaririkana maundu mangi magukuthi na nejua ona maritwa macio tutigakorwo aca ako wakinya ndukamenya nyina ngari ona ndukamenya muthoni yes tondu ti wega riu ningi ugicoke kumenyaga wetha muthoni wa mwaga na ni we umetie guko ndu ni ukuiyureria na ihenya nikio tutagakorwo maritwa Tatuakona new bodies. Yes. Yeah. Getha utigakinya ate handu wagikinya wanjetha. Ndambe ya kwenja kukunjanjira riu nako. Yes. Yes. No na tukire spirit ndoke me spirit eno ni riku. And we've been given new bodies. Yes. Yeah, so it's fun. To be fun. Yes, if you know ikare na mundu ta Judas yo murie wakithire ati gwakinyire atia. Judas no korio na mwena uria no muhojeire mwena urio ki. No muhojeire mwena urio ki. Iguo Judas yaza no konio heirwo Judas yaga ko mwena ucio ki mundu ingera ni gikuhoji ni Solomon yes Suleiman no nyere kumuhoji wameraga atia ndimuria atiriri na ugi ucio wothe gaciro kamwe muthuri kamwe tu mwisho wewe utakuja tu kutulia kwangu. Yes. Wala mwera. Must be a very weak man. No, healthy. Very weak. Uzukuke then you come. Okay, holele. Must be very healthy. Atiwe unaweza stahimili hiyo. Sema uko na nguvu zingine. I don't know. Na dika anu amenya hindo igire itatwaranaga. There are two things by the way tari cia korosi hamwe. Igire na hindo icio ititwaranaga na kungithia atia. Kindu gitagwo time and money. Yes. Hindo icio ciere by the way. When you have time, not have money. Yes. When you have money, yes. No time. Yes. Na mundu ni agiwo kwirораga. Ukeroraga by the way. It means agikorwo kata no kuhuragire ngakuria hari uri ukanjira wi hanana no uke. Outright it means yes. You are just a bastard, very poor bastard. Ona kadole na mufango. Atiriri no karora. Yes. Andu aria mekanya mu mationekaga. Aca. Dika no yugu. Andu aria metuiro no rore ona rata kwere magire mbia magigukira. Mathire ku. Ndumanyaga ku ndumonaga. Alafu ndumonaga na tetare ko tania mohitanirie. Mutiahitanirie. Ona ngimuhurira thimu ni mukorekana korera kene kugwita. Na ni mani ari coka ringi akuhurira. Ne ukuhurira na kuria te ukugaga atia. Igakimura ndima na uri kona ndona tukiraniira murakora na ndio kundi na urue. No kuhanga. That is it. Ona message ri gathira. Yes. Enyo muri ari mwena time. Enyo ari muri mwena time. Muri aginya mugoka mwe hamu. We hado njirari ore njoke kare ke itarage kutakero ndireka ndo njirari ore njoke ona ndubatara kumenya kana ndubataraga gutindo gitweria mundu aca nigetho menye mundu kana na mbia kana ndari aca you don't. Yes. Just check on his availability. That's simple mathematics. Yes. Availability yake watu ikate mundu ungemuita. He's there. Yes. Readily available. That is your. How? Kana kwera heda ikadate. Goda ke haliri. Yo kadwara hana. Saturday no. Sawa.
Tiete ona leko na zetu yako kana leko leke ndole oria yes, even when you are dating a poor girl, yes, they are very readily available. Yes, date one with money. Yes, ukamura gwicigene tungia kinya na nyukie handu guthiaga hamuthi guthiaga kuonana ku agure na murigo wake oroka roki yakorwo kibokorwo yes. Kamuria ni ndaumira wira igorete can we have a coffee, a cup of coffee? No, akwira no. In fact, let me tell you, today ikorogwo muthenya wakwa is my off day na nashidanga in house. Yes. Kamuria, you are becoming too busy for me. Akwira no, I'll create time for you. Yes. Embe kore nwegi yokaga na nduthi ina rira ciothe ameta mekora anytime weko de nyumba le kiora kagutire leke njoke okay no kota guka okay leke atwaje nimpige jamaa wangu wa nduthi au kakirita gikovia kende kitwo boruti yes. When let me tell you, ndakora indo icio cieri itire cia korwo kirathi kimwe ate one way. Yes. Kana twist besa na mahinda itire cia korwo in the same class. No, they don't study together. Yes, they don't. They are apart. Yes, and apart very. Ugituika ati we mundu ukora, and I'm telling you this, no role ginya or even in your circles, ona circles ici andu ari angi ukonaga mundu ati mundu ucio ndari hingwa tonekaga mundu ukoragwo ati kata no muri atiri no mwire atiriri Saturday ndi handu njititwo thoni ngathie ukaigwa kuria atiri ka tugathie ona no ndarabona kumenya no aza ucio na kahiu magoro mora nditho atiri rata we hau besa. Let me tell you, you know, andu acio wonaga mena mbia ri they are trying to make more money. Yes. Wanyita. And the reason why you won't find them, they are not readily available. Yes. And the end time maundu mamo kana mufango tarutu andu ingi muno onani ndatiganire nao. They went ahead. Yes. Na mundu ucio na muhuria ne ukorani ndirio kuo, by the way no kaigu mundu akwira ati ona ndirari kuo nya ngoretwo danger for some time. Yes. Ndirari kuo. Yes. No riu ithuĩ tutari kanyamu tutinda guku tukinegena ni ruto kagora ndenda guthica maro kanjura ona utakirona ndu ndiraka tutini mundu yake tutwara ndeka geithie mani muna ona guthie kugeithia mani muna tondu you are just lazy. No, not lazy, but you are not busy. Yes, you are not busy. Available. Yes. Andu acio ndakwira mena kanyamu they don't have time. Yes. Na andu acio makomaga nginya thaa 5 cia utuku. Thaa 5 cia utuku acoka gokira tene muno na gokira tene mundu tari kindu taibu akoragwo na ureke ngwire no akome nginya thaa 3 kana 4 na nduri mbia ati na ndwiheaga mandi ati ni muthenya waku ate wa off akirora kira to mawe off ni tondu atu akonyo weekend atiriri acha tuongee tondu atu akonyo weekend ni onaki tondu watu alije mundu thoni mugithie evening ukirara kuria mwathiete evening na Friday na Friday no aiguite anga we na ki mugikururania anga nau mugithie gwake mugithie Saturday naguo ni kwari thoni ningi utoe ni wa wega ndwamenyire tondu mundu ucio timucemanitie nake rimwe ona ni wakumurikania wa muririkanagia kuria mwacemanirie thoni kwao kahariro kana kuria gwitagwo kiria kuria gwitagwo kihuyo kuria kwa nyunyiri nikuo urahurirwo ni heho kou uthoni utoe wega biu mwene uthoni mutioaine we mwene uthoni mutioaine ati murata wake niwe murata waku na ni mukururanirie na mundu mwe gutiagirwo gutuka wakururania you are not busy. Indo icio cieri gutire hingo igatonya thiini wa kirathi kimwe. Yes. Nowhere. Na ndakwira date a lady with money. Yes.
na nikio wona andu acio by the way ona matia brochekaga aca ona nikigwa makiuga ati mundu ndoi nikigituma arume mamwitigire ndukirore bypass wone andu aringi meko ale wona ana tuthuri ameta mikora ndira meta mikora ni ndaiga atiriri mo kaige moga gwika atia gitogo munya Lebadio munya wewe ndore mundu roga na nduthi na we afterthought. Yes, you are just an afterthought. Ate mundu aikara thi ndegukuvangite handu aca no gwikora area bypass ikaraga rungai. Yes, gwika bypass eco karika he mundu wacamanite nake akimusave bypass. Yes, kwa agusevete bypass athiururuka ahura thimu akuria wiku hiyo kama mimi niko kwa hao. Nimejipata tu niko bypass leo. Kuna mahali kwa nimekuja mkutano wa area hizi. Nilikuwa nauliza kama unaweza maybe ukuje ukunywe kamoja na tukule kanyama. Hebu kwanza nipigie mtu wangu wa Duthi nisikie ako wapi. Waka jamu. Wacha nipigie mtu wangu wa Duthi. Nisikie ako wapi. Yes, agacoka lweno gucoka ko ahorera mundu wake wa Duthi immediately agakuhorera. Agakwira tumenembe uko wapi, hiyo club ni gani? Hiyo club ni gani? Hapo hivyo kwa roundabout. Yes. Hiyo iko hapo. Hapa backyard hapa mahali tunakanga hapo kwa madizi. Hiyo ni jina ili change. Ni jina ili change. Wewe unaita kwa jina ya kisasa. Yes. Ilikuwa inaitwa Magomano. Ni jina imechange. Naijua backyard. Kama ni hapo acha ni kama. Dale orangi. Orera mundu busy. Mundu ira indo ciake omwira ati ndekora bypass. Ndarigala nitwacamanite nayo kinjira ikaraga area ya Meble. Akwiraga ni I'm at Milimani. Niko Milimani. Milimani na Meble. Mimi niko afikiria labda unaweza kuwa area. No, we had a girls meeting. Ndio tumemaliza sasa meetings. We are enjoying now. Sasa na kutoka Milimani kufika hapa sina haraka, naweza kugojea. Why see we plan for another day. Wezi kuja haki. In fact, I'm not even coming to those sides. I'm spending at Ivy's. Ivy ni rafiki yangu. Mimi nilikuwa naona ni kama we work together. Nilikuwa nafikiria labda sasa ukikuja home naweza niambia ningekungoja, unajua you had some good time last time. Kama ungenipanga like 2 days before. Like 2 days before. Okay, basi wacha ni sawa tu, basi tapanga next time. Sawa. I'll make sure that I call you. I'll make sure that I'll call you. Next time ukipigia, I've been busy. Sikuweza kukupigia. Sijapata time ya kukucall. Nimeona simu yako tu hivi nikakukumbuka. Orera mukora. Ajuri ni tupa. Orera moito. Ati umefanywa nini ukanicall? Ama uko bypass. Uko bypass wapi? Ati wewe. Uko bypass wapi? Ola simu yangu kama ya bypass. Todo ikaraga koyo. All the time. You have it. All the time. Yes. No getwaro ucire ni ukuoneka. Yes. Tondu rukora wonaki. Na bia. Na kanyamu. Kindu. Dole karivoti. Poloi. I call you available. Readily available. Whether you are a man, yes, or a woman, yes, it means that money is not in your possession. Mola neto kidogo. Na ni ukohoya ngiro. Yes. Ukohoya ngiro. No karora nginya na ando cigo igwa ndakwira. Matithia kanitha icia kuma thaa 8. Asa. Ni akaroka aigwa thia first service. Mathia first service. Ya githu English service. Ni wathiaga. Nigetha by kinya thaa 4 marikaririe na mutungatiri tene. Utari bia uthiaga ya kumira 11. Udia kumere mwe. Mama thaa 8 kwena Crusade Street. Kwena indo ingi.
Aro thia. Na mo ore soka wa mo na kanitho thire. Yes. Ni tonga ire ko kana mundu ri ko na bia wika oguo. Utire. You never find. Utire. You never find. They are always busy. And they don't find time. Matikona time. Yes. Na aria magikaranagia nao na wewe ndakwira ndungeta ku date mundu ucio oro uguo by the way asa ndungehota nio macoko kaigwa mundu mbere kuga ati ucio ni independent woman. Yes. Nyara play hard to get. Tiko play hard to get. Asha is only that we na time yothe nake ndari. You have all the time. Mahinda makara huthira gwetha mbia. Yes. We nawe urenda kumwita mukamwikara thi ati mugurire joy. Ati mugurire joy. Akarigwo mutu wa ina gani we. Kota gitio kia mbia. You have no respect for money. Ndiramuta ati tondu nwamenya werie ria ikaraga ukamuhurira thimu okia guikaria akugurire joy. You have all the time. Yes. Nake ndari. Na ni akuinuka by the way akwire I'm so tired. Yes. Yes. I'm extremely tired. Na ndio reda ati muonane. So leo siwezi toka, nikitoka hapa nikitoka job naenda home, I just want to relax. I just want to relax. Tondu ora day busy. Ati day busy. Agetha kahiu. Biaretha. Karo kaigwa kiuga ati ngari ina rogo buku ati ngaritwa ngari au. Aca. Kora ngari ciina rogo buku cia maritwa mao. Na kwira ati hena container ene ati ndakihingura container he murigo urokire wanjuire niguo ati ndake agika ati dispatch ati ndake dispatch ndio we nawe ri wendirie mugunda wene ni ngiri 40 irio rire nicio ramwitira cia brokerage wendirie mugunda thaima waku aria vote na munanire muriana niko karakugia 60 vote ndio rakugia murire wa 60. Yes. Vote nicio ireka atia irakugia tenicio ramwitira akarigwo sasa huyu what's wrong with him? Yes. What's wrong with him? Na in fact ukikarora there is another secret that I can tell you. Muthe agikorwe na mbia na wame na mbia once there is something that is sacrificed there. Yes. No ginya ma sacrifice LOV. No ucio naguo kagatagati-ini ni useparitaga we orona andu matari mbia uria makorwo wendo we mathia manyitanite moko nginya bara because they have a lot of time together. They have a lot of time together. LOV. Yes, it has to be sacrificed. Na it's sacrificed but it is complemented. Yes. Yes. Tondu ndio ndio uigaga ati ni marauma guku magathie Seychelles. Holiday. Ati mathie wiki ige kana mweri mugima. Go compensate. Yes. Ihinda riri matakoretwo me hamwe. We mutindaga kanope mwe makanope mwathie kinyumba. Mutindaga mukagu. Na murajua girubase musiga. Kono kora igugima ndogima area yo. Patingi ya koyoria patoreka garutinga pato. Nicio nyimbo riu. Nicio nyimbo cia crusade cia mahinda maitu. Crusade. Yes. Ate no Jesu. Ndagutiga. Hata kuacha ndio unachanga Yesu. Na hata ukitoboka, sijui si unatoboka ukifanya nini. He met you. He's there to do the work. No riu gugikora thini wa maundu ma guku thi gukorwo kwi very easy. Yes. Very easy by the way. Gugikora thini wa maundu ma guku thi ukihingithio maundu ma guku thi. Na mamwe ni na ndimetaga na acoro. They are just natural. Tondu tare ure maundu mamwe ri ma wikorete thini wa mo ri ma marakugia ri na githiti natural. Na kuhikania na kugia ciana. Yes. Very natural. Yes. Maundu marakugia muno. Ewe he muthuri umwe nguheaga uhoro wake. Urari na kindu gitagwo
utana no tano yuri ona mumureheri ri ni murio ndiro kuona uracia na ciaku ni irikinya hau cigathi igoka ikarikana ndenda guthii kuona mzee igakagera na nitugwikate nituguthinja nituguitaza kame no utana ndiro kuona and it was last weekend mari no tana muthenya wa Saturday na magigitinda na ihinda ria ririega muno muno makiria ni Ngui mucii naguo ringi ugikaga ati yani it was the first time muthuri ucio tondu ciana ciake ni ndiragimarire it was the first time na ciana mwana ria gituikite ati ni eguyuka na ngoimari ayuka na ngoimari githi to nginya agiuke na ki na Kenya yes itagwo nyanja yes ayuke na nyanja ya kanyamu and exactly that is what happened na mara kihinda riega no akimenya riu nagire ginya gukirathima na kiugikuyu na gukira mwana ucio arime gukumia na indo inyite moko na hari agera by the way akagera handu ategucemania na mitino na ing'uki kuona yondo cia muthemba ucio nicio ramutia no kamwira aciare gukira gikunyi aingihe gukira nyama ndiro kuona maundu macio and it was a nice event ori magigicoka magikatia magikura riu aria magitigagwo nia ni andu ni ane mucie aria megwititwo aitura nyogete andu aitura muthuri uria mugiceraga nake na muno to aria muceraga nao no andu aitura aria magigwa mucingo ucio mamuroge kameta yezo meda tondu kiwa kurathima magigwa mucingo ucio maige etei etindia na oragi nyamo cia Ngai hatari gitumi keiganu ne wazio ajita ule mwakirekania na maundu macio mothe ri muthenya uyu ngiri njigua athuri makira na atiriri no nginya tuthigie kanyamu ga gwika atia gwatura mutwe ithe tiguo ne tucokaga okuo muthenya uyu ungi few men here there wacio aria close hanini twathie gwatura ngi mutwe etagwo head splitting ni athungu na ndi weyo ithe tiguo and the following day they went na riu ri kanyamu kana gagitigarite nyanja ria tigarite ithe tiguo kiikira magicoka oho ri turari horo wa Sunday no ri marona atiriri kanyamu gaka no kage kuigana mareciria atiri kanyamu gaka nigegonda kaibaibirerio na riu ri tondu kanyamu karia mari nako ni karaga gukia na maguru ri ga kuhanda ri ndu akona o enye marera na atiriri why don't we look for something else nicer to spice it up and they went for gin Naiga jini no edere kuri ide batithie ta abakinyo keti kijare ga muno na matora mutwe ugo ne bothiaga ugo kaingi na ndereti kaka nero kuona to marakinya handu makambiriria kuigwa ri no maroka wega kindu mathaini ma kindu tha kenda na nuthuri muthuri mwene kuwa kiuga atiriri mutewe hau ri ni arenda kuika atia gutema nigetha riri hau uri ti hagwo gukorwo wehere hau tondu tumaga nja ike atia ikundere na riu aria mararia nao hau ri no maragira makera na atiri riu okorwo ni gwatura muti na wega uyu twikite ri na murio wakwa ni ari kanyamu gake ri ari power soul ri uyu andu kuriha ndurariha ni nie kuruga kwajo ngeigwo guo Dole mai intoxicated kidogo. La mundu ekanya muni aranagira maundu. Kanyamu riu. Ayida. Twali ora azadi. Kanyamu riu. Ni atoginu. Na mundu ni akwira atiriri. Maisani ri ndimugurire kanyamu kau ona we ni uwi riu uragitindo kigia niki na riu tondu ira turari guku umuthe ninge twi guku na ni utuigite sawa ni ona nginya ko ni ukwenda waturwo mbao neni utire kindu kuriha nginya maguta nginya maisani kumuriha neni ndirarugamirira ira itago wako tareke ndimuhurire oro riu iyo thimu Kemari dad weko
ndakorwo ndo ndaumira he handu ngurokete umuthi no niko ndaumira. Very good. Teka uguo toka haha wanjoithio ro riu. Okay. Iuka. Haya sawa. Wanyita. Haya. Nikaenda na nuthu. Cia muthenya. Ucio Kimari. Yes. Ni aradi hau. Akire neighbor. Ni aradi. Akirwo riu ri. Mubariti uyu ri. Wa wanjoithi ri. No nginya wike atia? Utemwo. No nginya utemwo. Na no nginya ogwe. Arakimera riu hatikire na thina. Ona no njuke ndeme ki? Rucio. Arakirwo murio geike atia? Ikarathi. Nitiguo. Ona mundu mugima. Ni. Araikaraga kiri mundu mugima angihikanitie. Thitikarethi. Thitiambiririe kuonga jini. Yes. Kamurati na kagothe jini. Tabia kuonga jini onake. Wanyita. Makira arera ithe atiriri na baba tondu ni rucio ngaroka tene ri uyu muti ri tungiautema thaa ici nake nĩatuĩka intoxicated nĩatogitha uyu tungiarikia thaa ici nigetha thie mubango wakwa wa rucio ndukanaĩkĩca tondu no ndĩrebangĩte kũrĩa ngũroka ndukanaĩkĩcane ithuĩ tondu tũtigĩre ũhoro ũcio rĩu hau ona wakĩona kũrĩa tũrareka wakĩona kũrĩa tũthiĩte no unanimously uri oguo mararĩ unanimously na mareta mwanake ũmwe uyu Kimari aragira ki aragira macini maracoka mareta mwanake ahamba ki muti iguru ohe ki mukwa nigetha muti ugucio ndugacoke na nyumba-ini. Yes tiguo. Yes. Haya megoka tu nyamu irarurumio oi tiathire kururuma rirarurumbire mbeca iria ciatigirwo nĩ mũriũ ciothe igũcoka ithondeke nyũmba ratho nyũmba tondu era mũndũ mũndĩku guoko na kũgũrũ. As you are speaking, yes, mũndũ wĩra plaster guoko nake na kũgũrũ as you are speaking. Yes. Tondu urecia mena itheru emegutema ndũĩ atumia matirĩ kuo atumia no anga magĩrĩ maraima kanitha aca na ciama iria mathiaga no arũme me mũciĩ ũcio na mũndũ wa kũhamũkwa nĩ ohamũkwa na ikũrũka na manyitanĩre ndũĩ mũtĩ rĩ direction ũrĩa ũrenda ũgwe kaingĩ na kaingĩ rĩ mũtemi nĩ amenyaga kũringana na ũrĩa gũcana harĩa ũrĩa gũikũrũkia na egũthiĩ mwena ũrĩkũ angĩkorwo arenda ũgwe na gũkũ mbere ona niambaga gucana kanyamu kahana gatira yango riu ndũĩ nĩ pro bena pro harĩa rĩu aya athuri rĩ manyitĩrĩra mũkwa na manjirie nyamũ thita manyitĩrĩire mũkwa mena jini mwene na mũcema mũgũthe jini nginya ona mũtemi ndereba nene kakaragita ka powerhouse onake rĩ ekanyamũ nĩ mamariti nĩmo mareka atĩa maratema rĩu rĩ tũkiuge atĩrĩrĩ Ngai nĩ aramateithirie mũno makĩria tondu nĩ mahotire kũgucia kĩ mũtĩ ndwagwĩrĩire nyũmba no haha umanagĩra kĩrĩa rĩ mũtĩ na kĩrĩa rĩ na stamp kana tũgĩtaga gĩthukĩ rĩ haha itiganagĩra rĩ wacomoka rĩrĩa ũracomokire rĩ ũrongire na gũkũ marĩ nwanyita ũrĩa wagaga gũkorwo atĩ nĩ watinũka na biũ watũka ona ti gwatũka ũratũkire ũratinũkanire biũ na ũracoka na gũkũ marĩ ithe wake Mari rĩ ũrongire ũtonyeire gatagatĩ ka maũndũ ũramwoya igũrũ araingĩra ĩrio-inĩ ya TV ararũgĩra mwena ũrĩa ũngĩ nginya kiugũ-inĩ kĩa ng'ombe mekĩgwa mecuga kĩrĩ rĩu mũtĩ ti mũrĩhe
Ngĩugĩte kũrĩ kũrĩia. No aigarwo ararugamĩrĩra. Aracoka ũgathiĩ kũrĩia. Rĩu nĩkĩrogete nĩ kũrũgamĩrĩra. Arĩ ũguo araririkana. Mũriũ. Arĩ ũguo araririkana. Ngai atũteithie. Hihi ndongo. Yes. Rĩmwe rĩu rĩtagwo gĩtuamba kĩa mahĩndĩ momũ. Na nĩho Ngai akĩrire mũrũ wa mũndũ akĩmwĩra arathĩra mahĩndĩ maya. Yes, ũnjĩre kana no magĩcoke muoyo. Yes. Na akĩmwĩra we Ngai, we nowe wĩna ũhoti na ũmenyo wa kana no meke atĩa, no macoke muoyo, no magĩcoke muoyo. Oh yes, asante sana, ni ngoma poa sana. Ngoro ngenagia mũno, rĩtagwo gĩtuamba. Thank you. Ano nake Saitani by the way, maũndũ maingĩ mũno na njĩra ciake fani. Taru Saitani no korwo hiya na mũbango wa kũbangĩire wa weekend no ndũĩ. O Saitani. Ĩni. Na no akwĩra mũbango tu akũbangĩire. And you don't know. Yes. Tondũ kaingĩ na kaingĩ mũndũ akĩhikania nĩ akĩyohaga ina wĩ. Nĩ ũgĩaga na thigari ingĩ ũtararĩ nacio tene. Andũ a gũgũceka. Kĩndũ kĩa mũthemba rĩu ta ũcio. Yes. Na inakuanga funny sana. Tondũ tarĩu he mũndũ wĩrĩgĩte kũnjĩra atĩrĩrĩ. Something interesting happened with him. Yes. Very interesting. Something interesting happened. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya ĩrĩa ĩtagwo ya Friday rĩ. Agĩthiĩ agĩikara thĩ na athuri. Na makĩambĩrĩria gũgĩteretanga na makĩambĩrĩria kũhĩnda kamwe twĩrĩ kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio. Na agĩcoka akĩririkana akĩhũrĩrwo thimũ kuma mũciĩ. Akĩrwo na gũtirĩ nyama. Ndũĩ kũmĩciĩ wĩra gũkũ. Mũtumia wa mũhũrĩra. Akĩmwĩra na gũtirĩ kĩ? Gũtirĩ nyama. Gũtirĩ nyama. Ndũĩ gwĩ kũndũ kũrĩagwo na kĩrĩa na ĩtagwo roster kana ĩtagwo timetable. Timetable. Gwĩ kũndũ kũrĩagwo na timetable. Mũthuri. Yes. Nĩ kũĩkaine. Monday nĩ kĩna, Tuesday nĩ kĩna, Thursday nĩ kĩna. Yes. Na andũ acio arathime nĩ matanganaga mũno. Akĩrwo atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩ? Nyama. Gũtirĩ nyama. Koguo oke na kĩ? Oke na nyama. Oke na nyama agĩũka. Bas. Rĩu na tondũ wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ rĩ. What you do nĩ kũmeherera. Ũgathiĩ harĩa he mũndũ wa mbucĩrĩ. Ũkamwĩra atĩa? Thimĩra nyama. Na tondũ ũrĩinũka thaa cigana rĩ. Ũgakĩmwĩra we ngiuma wĩke atĩa? Ũnjikĩrie ngari-inĩ. Ũnengere. Nĩwanyita? Yes. Unipatie. Ngiuma. Nĩgetha wona agĩtinangio atiga nĩ athimwo rĩ. Ona andũ a mbucĩrĩ nĩ kũrĩ angĩ nao makoragwo me bani. Especially mbucĩrĩ ciwona gũkũ irabu-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ angĩ makoragwo matarĩ hokeku ona hanini. Nĩ ũkũmwĩra agũthimĩre kilo 3 athime 2.4. Na akorwo arĩ o sawa. Nĩ ndũkuona. Tondũ akĩinũka ndũkĩrĩ na ratiri ya gũthima. Ũtarĩ na ratiri ya gũthima. Rĩu agĩgĩtigĩrĩra nĩ uma. Nĩ athiĩ he mũndũ wa mbucĩrĩ na amwĩra ĩka ũguo ũndinangĩrie nyama kilo 3 na ũcoke kilo 1 rĩ. O means nwanyita? O means koguo ĩthĩo ĩkĩndũ kĩa mũthemba ũcio ĩthĩo. Very good. Noguo mũndũ wake wa mbucĩrĩ ekire. Akĩmũtinangĩria agĩcoka akĩmwĩra tondũ nĩndĩramenya wahota gũcererwo rĩ nĩ kuma rĩ akĩmĩiga freezer-inĩ. Wanyita? Ĩkĩo freezer-inĩ nĩgetha akiuma mũndũ eke oe mũrigo wake. Oe mũrigo wake eke atĩa? Ainũkie. Kĩndũ mathaa-inĩ ma kĩndũ ta thaa 5 ũguo rĩ nĩguo gũkĩra. Eke atĩa? Ainũke. Na akĩgera he mũndũ ũrĩa wa mbucĩrĩ agĩkĩrĩha nyama. Agĩcoka akĩnyita nyama na guoko nĩgetha eke atĩa? Ainũke. Akinya ngari-inĩ yake, ngari yake rĩ tiĩrĩ ya kũhingũra na remote. Aca. Nĩ ya kũhingũra na kĩ? Na cabi. Nona? Yes. Na tondũ nĩ akĩnyuĩte twĩrĩ tũtatũ rĩ akĩoya nyama akĩigĩrĩra ha? Igũrũ kĩrĩa-inĩ. Ha igũrũ wa ngari. Igũrũ wa ngari akĩigĩrĩra hau. Nĩgetha ahingũre. Ahingũra akĩingĩra ngari na akĩhinga mũrango. Yes. Akĩhingũra ngari na akĩga atĩa? Akĩhinga mũrango. Akĩingĩra nyama igũrũ. Mũrigo. Yes. Na nĩ ngari personal. Of course, let's go home. Nyama ĩkĩgĩthiĩ kilomita cigana hau. Ĩkũgũtha kona ũguo ĩrakĩnyũrũrũka ũguo ĩkagwa thĩ. Gĩgĩthiĩ kilomita cigana? Gĩgĩthiĩ
ona mita igana gukinya no hinya no yume gwa kerwe thie gwa Kairu aca gekia kana about kare ari egikorwo ithi eithe yes no it is mind yes nyama ni oire nariha nariha yes bas akaenda na akafika nyumbani wanyita agikinya mucii mathaa macio ri mutumia no akakiri toro aca aikona mundu oka warungie aikimuria iha nyama na agekua Ngai wanyita agicoka ngari-ini akaona nyama akiretha nyama akiaga akiona ni njoire nyama na ndathii nayo ngari-ini akihurira mundu wa buciri akimuria atiriri nyama ni uneire akirwo nyama ni njikire atia ni nguneire na wariha bas agiciria riu nyama no nginya haria igireire ri ndaneka atia ndanaruta tondu ni mani amigirire iguru wa ngari ndanaruta agigicuthia ngari iguru igukira kana ikiri oho hatire kindu agikora hatire nyama kihura ngari mwaki yes ucoka ni agethe nyama Olimo athie kuma gwetha nyama va athie kumera agithie bara gwika atia gwetha nyama na nima nyama ĩyo ndigwĩciria nĩ yagwĩrĩire kũndũ kũraihu tondu amũrĩka atĩ na maitho-rĩ ĩtagwo ndũ matawa kũrĩa mbere-rĩ nĩwonaga ũrĩa ngui ĩcũnaga mĩromo ũguo ĩrutĩte rũrĩmĩ ruothe rũraihu nja rũgacoka thĩinĩ ithe nĩũkuona nĩonire ngui ta ithatũ igĩcũna mĩromo ũguo kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio ciĩ bara igĩcoka ciona matawa-rĩ ikĩika atĩa ikĩũra na ndeciria ũndũ tondũ ndĩakĩrĩ okagwa gake akiwacoka akinya harĩa kĩrabu-inĩ akĩona aca ona ndietinda rĩu ngĩka atĩa ngĩetha rĩngĩ ikenyinũke hĩrĩ ũngĩinũka nĩkĩ thĩthiĩ ũcoke ũthime nyama ĩngĩ akĩrĩ mũndũ mũgĩ agĩtonya okuo akĩwathima kĩ nyama ĩngĩ nayo ĩgĩkĩmicwo rĩu agĩkua agĩikia ngari thĩinĩ anyita agĩkua na agĩikia kĩ ngari thĩinĩ na nĩ arĩhĩte nyama ĩno na kĩ na thimũ wanyita alikuwa amelipa kwa simu na rĩu nĩ acoka o rĩngĩ nĩ arĩha na nĩ nguonetie mũtumia na akamwĩra niĩ ngĩrĩhire kĩ nĩngũrĩhire nginya nyama wanyita rĩu akĩwacoka na mũciĩ no harĩa ngui icio ikũrũgamĩte-rĩ rĩu akĩona maratathi marĩa mekuohete kĩ nyama akĩmenya mũthenya ũcio nĩ aguna kĩ nĩ aguna ngui icio akĩwacoka nginya mũciĩ rĩu akĩwacoka nginya mũciĩ-rĩ na agĩkĩra mũtumia nyama nĩ ĩrĩkũ nĩ weno haha na mũtumia akĩmwĩra nĩ sawa atikĩrĩ na thĩna agĩikara hau rĩu no tene nĩ thaa 5 rĩu na nuthu akĩũrio kana nĩ ekũrĩa akiuga ndekũrĩa rĩu-rĩ nake caitani akoragwo o hĩndĩ ĩyo thimũ ĩkĩrĩra there was a girl who was asking where he is. Yes. At that time. So he went home early because he had meat. There was a girl who was asking where the man is. Yes. So the reason I'm going home early is because he was told to go home with meat. No, there is. So the girl knew that. No, the reason was he wanted to go home. Yes. Yeah. But you see how the devil operates. Yes. And now the woman connected the first meat. Yes, with the girl. Don't Ngui. Don't let the Ngui ando. Ata kupa masya maknu mola ile nyama soke ukakundina. Nimona ile nyama osoke utinda kujira te nyama drama ya kuria dhire. The lady connected the roast meat. Yes. With the collar. With the collar. Yes.
So, and the man concluded, yes, it is what it is. Yeah. Kakirema to abatareu. Atakiri udoge. Kircho kirema. Wachoka rigana nyamere iro ne Ngui. Na nwazio na agia ona maratothi. Iro ne Ngui. Ani ukomerete no kwa nyirazi ala. Ate nyamani ugokete nayo. Now she connects now the meat. Yes. Now with the collar. Yes. What do you do? Yes. Yeah. What do you do? Kwaberia kuyerethera. Ah. Ah, no. He andu ngwiraga atiriri. He maundu riu tari wamenya ati uguo ndakwira uguo niguo muthuri ucio ekite ri. Agirwo gwika ati ri. Nyamu itekio rio kwenda gwitu. Itekio rio kwenda gwitu. Another thing now we have agreed. The second thing. We have agreed. Yes. Tondu ndakwira oma uria uri oma ri. Yes. Angikorwo biu ni nyameo njoire ndanengera mundu ri. Yes. Ndingehura ngari mwaki utuku kumia ngari kihingo-ini kana parking ndigetha njoke nginya kuria ngugurite nyama ngagure nyama ingi. Akamutumia agakwira ucio nĩ ireo ya mbere no wonie tari mwega gutukira. Reirwo ni Ngui. Nginya mawathi wona nginya ri kuria. Oria nginya ora ngya Ngui. Yes, no gicoka aja bari na baratathi. Barame ukueire nyama. Ile taikaria nginya miss meat. Yes. Ngui. Cia barabara. Na he mundu rakuria atiriri riu ri. Njoria atiriri. Even my question is niguo ndirenda kuria. Ndio witagwo Alexander. Agore Alexander. Wacha nikuuliza tu swali moja. And I'm going to ask you as not as your wife by the way. Kwa sababu hiyo najua hiyo uliniweka bali. Mimi najua hunionagi kama mke bibi yako. Wewe ulia. I'm no longer your wife. But let me ask you. Ego ikarete ati agikuwa nyameo. Au mire nayo atia. Eko menyitete na guoko kuriko na handi bagi kunyitete na kuriko. Ndakwira angikorwo hari undu no korwo ona hindi ria mundu ahitagia. Ndunginjira ati no nyume haha hure ngari mwaki thie ngethe nyama na ngimenyaga ati nyama ni mundu nengerire. Nyama nie ndacoka ndakwira ndirikanire ati ndimigirire iguru wa ngari na nikio riria unjithire ngari ni ndamiaga ndorire ngari iguru tondu ho njigireire. Ni ati otangika. Aikorwo ni umaga ha ugathie na nyuki ukehie. Alexander. No, you zip. Yes. You zip. Ogatiga utidoke yerethera ringi. You zip. Come on. Zip it. No. Yeah. Ariwo gwe katrere ni tutigutira tukihomania. We ore ciria niguo ndikire wewe cirie. Oma ngoro yako ni ati ndungicenjia. Ukaigua kwira ati si unaona umenyamaza. Wakati uko guilty ndio unanyamazanga. Na nimekusoma hivi. Hiyo nimekusoma. I know you. Wakati uko guilty ndio nyamaza. Alafu how comes anapiga wakati tu umefika kwa nyumba. Ulikuwa umemwambia apige. Ai, si hujamtrain? Hujamtrain? Wali kana manya merirwo ni Ngui. Wali kana kinya aria muma na athuri atheri. Wacoka uma wathie wekira nyama na wamera Kenya benyi no kemi wa matigoro hau. Yes. And there are little guys and little men who walk out. Yes. After that confrontation, you confront me and walk out. And you are left asking, wathie korewe? Ne kwenda thie. Kwenda. Now, ukaurira keru. Yes. Na umete. Sado yo na athuri abu mano haha tutigitwo orona mwangi no ri haha tuhurukite oro haha tutimite. Ajikiritheria nyama nuthu. Soma. Na guacamole. So Malona kaka subale ga ikondo. Malona kaka subale ga ikondo no kajukite. Wakijo kama ngobite kuinukia nyama. Nego thio githiko bera ni gwakana. Asa. Ega ngobite gutwara nyama. Rĩu acoka raundi ya gatatu. Acoka gwakero raundi ya gatatu.
tondu ya mbere waku na wero gutire nyama ya kere wacokera nyama ya kere wathie nyama urire wacokera wagura wakinya nyama ningi yatuika ya mbere uguriire muhiki saitani akubanga urikiro uma. Yes. And you cannot deal with your wife, yes, but you still dealing with the devil. Yes. Yes. Ukaba kudiru na shaitani. Leo kakemera kanyumba kadiru now. Na shaitani. Na shaitani. And now you get home around some few minutes now to 5. Yes. Yes. And you find them asleep. Yes. And you go sleep. Yeah. Yes. After dancing, you even don't go to shower. Anukaka tikino wega. Sana na omone ne jugire mundu gwitwo Gathaia agoni magweta horo wa Thorn melon. Na Thorn melon is not a joke. I went through some of the facts. Sikonaini na Thorn kana horned melon. Yes. Ginya damaka. Iki ni kindu agwo gwiciria kuria go muthenya kuringana na ihinda riho rirari hori tigana na kiria no riu ri niguo ndikiriria ruri na kurehe horo wa kanyamu gaka gikaretwo kire kuringana nginya pepino melon ndwe tagathaka nyingi muno iretwo. Yes. No riu ri tigari horo wa icio cia barabara ndiraria authoritatively ni tondu hena 8 benefits from andura twitaga nutritionist marauga ciumanaga na ki Thorn melon. Thorn melon ni gitunda by the ona teneri tutarenda go horo wakio ndungiendire ona maita maingire ona gwe kundu ria kurari itunda ria githaka kiwano githaka na itunda ruona tia waguo no rituranira na nyamu twetaga sasa no riu ri go ri tofauti tondu no ni melon tondu riu ikiri na kiria Thorn melon my friend re it can be consumed both unripe ere ina kara ya green kana fully ripe na fully ripe ikoragwo ina kare hana tari gold icio guo ana magakiuga it is packed with vitamins and minerals wanyita the fruit is also highly packed with proteins which positively impacts one health leo tare atire itunda wale yale rena vitamins na rena minerals na protein. Umenye there is a difference between those things. Minerals ni tariri. Minerals ni ta zinc. Yes. That's a mineral. Kana copper. Ona copper ni mineral. Vitamins ni ta vitamin D. Eno ukagera rusini ogota. Na vitamin K eno tuma mundu ageka na vitamin Z. Iria etuma mundu akona marudurudu etio magoti. Look at the research published in the International Journal of Biological Innovations. Di thoko ile hale hanyukiria kwe research ciekagirwo kuria ciekagirwo hale bypass thicio cia mundu mukori mbite nya mundu eretwo kiria Thorn melon ino ni research ikitwo mega publish at international journals. Exactly. Na research terere ngitwo ni mundu wa nyamu ino eretwo kiria eretwo atia nyamu ino gutuika gatia ga nyamu irariagwo muno erendirio hinda iraihu muno just the other day iyo wanyita ino ni research ikitwo gatuika atiriri kanyamu gaka ungimenyera kuria ri nigateithagiriria mishipa yaku ya kindu turagita thakame na nginya nerves cia kuko ci healthy nigakorwo na vitamin E ire teithagiriria ku neutralize damaging and free radicals that can cause chronic disease such as cardiovascular disease and cancer na hau handa na igua muno niko hotaga kana indo iria ikoragwo thiini wa Thorn melon ni flashaga out carcinogenic substances from the blood. Its seed contain number of fatty acids including linoleic acid and oleic acid. Oleic acid watuika ati nionekanaga thiini wa olive oil na niteithagiriria kurwa blood pressure na blood pressure kata ni changeire muno
ehoro wa rume kuremwo ni gukithi mahitaji blood pressure ugana kaingĩ na kaingĩ mũndũ meragia tũnyamũ tũu twa dawa icio ukamenya gwake macembe magwa macokete kurema thito your blood pressure zinc na kena iron awe to zinc ukamenya hau turorete ku exactly igatiriri zinc na matire turorete nako maga zinc and iron help in repairing wounds ironda and producing blood cells and managing hemoglobin level in the blood na no gateithagiriria thĩinĩ wa weight loss na obesity rĩu agatunda gaka no ndakwe kena dietary fiber vitamin A vitamin C kena calcium orodoma na iron gacoka hana maugite atiriri still it contains high amount of magnesium anyita na negateithagiriria mundu ra suffer from diabetes na magnesium ndeithagiriria ku manage blood sugar na igateithiriria thĩinĩ wa food absorption in your body zinc nayo ndeithagiriria ku aid in the production of protein normal carbohydrates metabolic processes and insulin discharge anyita What man we ndirathomera na itunda riu menya ritire goro karwenda kunyiria kandi namo The fruit is rich in different tocopherol variants that help in keeping mind fresh and boost cognitive functions. No ndiraga kuria mundu ria twaceraga nake kuria kiroka nja ndramumenya ndramulirikana haha riu kiwano ucio mundu athire na kumuiga agakombora mugunda. It also contains sodium ina nginya sodium ina vitamin A ya kuboost eye health na kekege makaiga kiwano a day keep the therapist away. Kwani kumaleketi ali tunare mwana ni meigua wani takara takara haria muico ngwicio na ona itagutinda ngirora mariketie ri ngwicio ni maraiga ni garathondeka muci ojo publish dia wa January raiwa ni international ni ya publish international agathi haria muruka agakombora ikaithano ri agatwikire kena bia athi ora itunda riu toro higo ndari ona kuwa kwari guritwo atiriri ukariria ukaigwa tongikuruka acha kai atiriri nginya ritukanetio na kindu kingi no uraigwa riraca mako kai korea mako rweni gino korwo thina ni tiri wera uga guthukiria kiwano na thina ni tiri magwaku magura wome makuria kanyanjara leu rana itunda rira rira koragio ndio rira umaga 1000 eta wota itunda riu tagore nginya muti wagu urahandagirwo giti dragon fruit urahandagirwo giki gia thimiti handagirwo giki gia thimiti akatuge ona hakuri andu ageria kuri andu hatari kwa uzaraba kani na mundu ungi andite ka 15 ya dragon na ikiki ole keuma ngirie mwe kirokire ziringi aga 10 na kwendia itunda rimwe thira ni atikanya muka seedling yo igoro ndwendagirio goro seedling yo ina igatwika ati ni ningi ni yagia matunda na no ihinda riu tutiuma he riu twi he kiwano ni ho turi na ni kwenda ikaro kiririkana ngatiriri ni kuri indo imwe ona cia bata na cia kiguni muno ihuragwo tondu ingi ni cia huritwo
riu kiwano rakihura tondu ona kiaro ni tondu ni warite pepino ndetangina kiwano ndikirite wega pepino ndo yokira kuko ni tora izi kwiru pepino ya mali ni no riu thoni me agiko maundu macio mothe itunda riu ngibataire ko wandikirwo ni ndagitari o muthenya rucini agikwandikire wake thaa 7 na hwaini akiuga nigetha mathina maya tareke nguria atiriri ni ri uri wathi kwa ndagitari wa mirire utwari uhoro wa mabiu ni undu wa kiria ungithiaga thibitari ukero ndirakuhe dawa ndendo thio wethe Thorn melon nake ndagitari ni hari ndagitari mithemba mingi ndiyo kana uramenya riu ucio ndagitari uria aguo guthi ukore ri ni nutritionist ta mundu ugwitwo uria muhia akwire utonga wa kiwano utonga uria wi thiini wa itunda riri nginya ina omega 3 ucio no agutaririe akuhe uhoro no riu thina ni atiriri no karora ungithii kwi ndagitari wina murimu ri ndwandikagirwo irio aca ona kaingĩ rĩ agĩkorwo thĩna waku nĩ mũnene rĩ ũheagwo nyamũ ciĩtagwo supplements nĩ kĩrĩa gĩtũmaga ũheo supplements kiria kingiuma irio-inĩ gĩgakorwo kĩ ndawa-inĩ gĩgakorwo kĩ ndawa-inĩ ndiũ kana nĩ ũramenya tondũ andũ nĩ maregaga kũrĩa nĩkĩo wonaga ũkandĩkĩrwo supplements nĩgetha ithiĩ ikarute wĩra immediately thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩu ta imagine atĩrĩrĩ kĩrĩa ũrabatara gĩ thĩinĩ wa kĩwano na nĩ waigua ti andũ nĩ wakĩregire aca niĩ ndikũrĩa na githĩ ndũkwĩra ndagĩtarĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ nĩ okorwo nĩ kĩwano umwire ayikira supplement hau atiriri ndere maundu macio mothe munyenderia waria mbere ri ni anjirie tondu ndagurite haria makutano maguthie miru akwendagiria ki kiwano anyendagiria kiwano riaga gitinge guthukira that is one thing na secondary nduru warikia kuria nduri kindu wathire ugithimo kwa urakihura tu na ti mugunda ndi naguo na ndirahingũra biacara ya kiwano nĩ kũgwetwo kĩgwetirwo ndoria atĩrĩrĩ gĩteithagia mwĩrĩ na kĩ rwajita ndakora maũndũ marĩkũ macio ndũrĩ handũ handĩte ndiĩ ndirĩ handũ handĩte kĩwano ndirĩ handũ handĩte kĩwano akorwo kũrĩa gwaku mũgũnda cirorĩra kũ irarĩo nĩ hugo aca ndirĩ na kĩwano nĩwaigua nginya wĩna kĩrĩa na mũthenya ũmwe nĩ ũgoka kũnjũria atĩrĩrĩ ta thomera hau wathomeire ũhoro wa blood pressure ngwĩre kĩnyamũ kĩrĩa waregire kĩu itunda nĩ mũreke kona maũndũ macio mothe rĩ hau nĩho rĩmbakĩirie haũrani nĩ watũmire njue nĩkuo gũthomera rĩrateithia nginya maitho nĩkĩo ũrenda kuona itunda rĩmwe rĩna nginya zinc na rĩna nginya protein na vitamin na maguta mineral na acid ĩrĩa twaka no acid icio nĩcio ciĩtagwo proteins nĩcio icio na minerals to rĩna zinc na rĩna vitamin A na E itunda rĩu rĩmwe na rĩu itunda rĩa kũrĩo nĩ mũthoni aca nĩratũma mũndũ ate ũritũ nĩratũma mũndũ ate ũiti oka Jesu oka one fruit of course it is helping even in weight loss ucio ro utindokyo ya cuma kana gutinda guku gitengera bara uroya cuma ciake etha kiwano ndĩreciria ngũkĩrĩa mĩeri ĩrĩ wethi ũkĩrĩa tondũ ndĩrahingo ndakonaga kũu rĩa mũico ndonire cierua ciateo kũu niĩ ngĩrega gũkĩrĩa rĩngĩ ũkĩmera ĩyo nĩ kĩrĩa
Nĩ scam. Nĩ scam. Inyama rĩu atinirio kũrĩa mbatũ icio inya rĩtinĩtio ũguo wega maita mana. Nĩ wathimirwo. Ndoka nĩ ndĩrateithia wĩitie. Nĩ wathimirwo. Scam. Mũcamo warĩo tu. Rĩrateithia nginya kĩrĩa. Kũrĩa kabatũ kau kamũgũ kanina nĩ gũ-strain. Rĩu rĩarehetwo andũ marĩmĩte hei gũkĩrĩokire rĩkĩrĩmwo. Acio nĩo mokire magĩpublicithia nyamũ ĩyo kũu. Rĩrĩ ona rĩtikoragwo na thĩna rĩtirĩmagwo. Rĩrĩ ũthiaga ũgate mbegũ. Cigatamba kũu mũgũnda. Ikamera. Ona ũngĩthiĩ kahinda kwanyu mũgũnda-inĩ nĩũkũrĩkora. Rĩtihũragwo ndawa. Rĩti ũndũ rĩkagwo. Rathi. Koguo ngwenda ũkora nĩ ngũrĩrĩa kĩndũ ta mĩeri ĩrĩ. Then we'll come back here. Na yateithia. Ngwambĩrĩria na gũthima. Wambe ũrore essentials cia mwĩrĩ. Yona no weight tu ndĩrathima ritakĩrĩ na kĩndũ kĩngĩ gũthima. Ndũkĩ nginya mavitamini na protein ũkĩamba gũthima levels. Ndigũthiĩ ningĩ kwĩrĩithia mbia nĩgetha ndĩe kĩwano we nawe. Hĩndĩ kĩ. Ngwenda gũkũhũthĩra ta case study ya kĩwano. Ndirathiĩ kwĩrĩithia mbia thibitarĩ atĩ nĩgetha njũke na kĩrĩa na nja. Aca bata rĩu nĩ weight. Yes. Gũpungua kwa weight. Maiga wega mũno. Nĩ gĩteithagia. Weight loss. Na nĩ gĩthondekaga nginya nda. Gĩthondekaga nginya nda. Na ngũgĩcia hihi no kĩega we nĩguo ithĩtio gũkua. Ona ngĩringĩrio gĩthũri. Ona aspirin kana malaria. Tene twaciaga nginya malaria. Malaria kuinĩ. Ta imagine ma. Ide ori. Baba wanyu akwĩrwo tũrĩre kĩenyu. Ũcoke ũhũre. Wĩkĩre gaciko-inĩ wĩkĩre maĩ. Uruge. Ũcoke rĩu ũnyite ngũkũ. Ũmĩkinya magũrũ. Mathaguo mohanĩtie. Rĩu ũmĩnyite karakara. Ũmĩkundie. Na gĩciko. And miracles by the way used to happen. Na ikahona. Ici wonaga thikũ ici atĩ igua atĩ ciarwara kĩhuruto ciakua ciothe rĩ. They never used to happen like that. No, but the question is nĩwĩtĩkagia nĩ malaria yahonagia ngũkũ ĩyo? Do you really believe? No, right now I don't, but then I knew very sure. Ati wamehe dawa kwanza dawa etagwo aspirin. Na cia gũikaheo nginya aspro. Yes. Yarĩ dawa etagwo aspirin. Ciakĩheagwo nginya aspro. Karĩ cama mũno. Yes. Karĩ kahoma. Ngũkũ yanyu hana ta ĩna homa. Nĩ ngũkũ nĩ ciathimũraga. Ũkaigua nĩ yathimũra na ũgacoka ũkaigua nĩ mũmero ndũreka atĩa. Nĩ hinganu mũmero. Baba wanyu agakwĩra ũthiĩ hake maru ũke na aspro igĩrĩ. How now? Yes. Na ukamehele akahona. Seriously by the way. Yes. Ukakiroke uria atĩrĩ nĩ kweli. Nĩ aspro. No thaa ici ndũngĩtĩkia. Tondũ nĩ ũkũgeria gwĩka relation. No he used to believe. Yes, and nĩciahonaga. Na no ũyũ ndũrĩa ningĩ warĩ bani mũno makĩria. Ũndũ ũrĩa warĩ bani ningĩ mũno makĩria by then. Yes. Nĩ mũngĩathĩnjire ngũkũ. Mwarĩkia gũthĩnja ngũkũ rĩ. Either mwathĩnja tondũ ngũkũ nĩ ndwaru. Tondũ ngũkũ itirateagwo kahinda kararĩho. Aca. Rĩu nĩ nyonaga ikĩrorwo mũno. Na kaingĩ njiguaga aruti a wĩra meragwo marĩe. Ikokoragwo ngũkũ ndĩrĩ mũrimũ. Rĩu thaa ici nĩ aruti a wĩra. Yoneka ta ĩracũngĩrĩra. Nĩo meragwo meke atĩa? Marĩe. Tene rĩ ngũkũ ĩyo mwamĩnyita rĩ nĩyacamũragwo wega nginya gatiga nĩyeka atĩa? Nĩyaruta kĩ? Thubu. Nĩyaruta thubu. Baba wanyu agacoka agetha mũtĩ ũyũ wĩtagwo mwarobaine. Ndiũĩ kana nĩ ũyũ ũguo. He mwarobaine na he ũngĩ still. There was still another one. To mwarobaine. He ũngĩ wakoragwo wĩ mũrũrũ mũno. Kara karĩ tũmĩigua. Yes. Getagwo kamũnderendu. One kamũtĩ keho we. Tũgetaga kamũnderendu. Agetha. Yes. Thubu ũcio ũkahũrwo na kĩ? Na mĩtĩ ĩyo. Wahũrwo na mĩtĩ ĩyo rĩ. Baba wanyu in his knowledge tondũ nĩaramenya ngũkũ icio ingĩ nĩ ikũrwara rĩ. Ciathiĩ igakundio gathubu kau. Scam. Ciagundagio gathubu. Gathubu ka ngũkũ mwenzao. Na ta magongona nĩ irenda.
Ikaona. Yeah. So you ana ndungimenya by the way. You'll never understand. To tikindu atigathiro thukuru. Ti ate hena uthuthuria wikitwo. Ni mageria. Hari utamenyaga kana hihi nguku yanywa mukire ucio ri. Muti ucio ri. Kana ni kuhona kana ndineka atia. Kana ndikuhona. Kana ndinahona. You don't know. Yes. No ukageria by the way no gakone yakate. Ta imagine dawa. Tha ici nditakire ndona mundu heaga nguku dawa ya mundu. Gutire. Ona ugutire. Na tene turatura tunywa dawa nacio. Yes. Ona kuigua baba anyu akiuria mamu anyu kana tutathire twake twakubanga ciari twiho. Mohe mucunu. Tenduraigua wega. Tondu mucunu ucio niguo turaga turekagia matumbi tuciko. Niguo oe kurera. Na nona ndureka atia. Ni warwara. Ni wainama. Ni wambiririe kuhana ta uracungirira. Akamuria tutathire twagumeragia muthenya ri. No ko wina tu. Yes. Omwe akamwira itwiho. No tutitiragira akamwira borehe twiri we. Kukuya kahona no kona ne oka. Wonders, and I tend to think it was faith. Yes. I don't know mari nakavitekio karari ho kahinda keho. No tutirari so well exposed. Yes. Ati tha icio ngithie nduka-ini cia kiria, nduka-ini cia agroveti. Andu ari okoraga ona ko wakora mundu ararigia nguku cia kienyeji ni aramenya nginya dawa. No nginya vaccine. Ni aramenya ni iriku. Uigwa he nguboro ati agahe ngeriku. Coccidiosis ni macimenyire ciothe. Yes. Tena kahinda karari ho nginya mburi arwara ndangionaga nginya ona indo ta ng'ombe. Ng'ombe. Yes. Ng'ombe ni ndu itetagirwo ndagitari. Ati muthee waku ni akumenya okorwo ni ngai ni aramenya uria kumirenga. Akaiga nyamu ino ndirona tari ngai he nyamu yethagirwo kihana kigwaci. Yes. Gigaturwo uguo. Nona guku uguo. Yes. Yakumutha gwa ikahona. Yakumutha gwa ikahona. Ari murimbo wako kunywa mai. Yes. Digana. Na ndui. Yes. I know how to treat them. Nyamu ici kuibada ati ng'ombe ni ibite nda. He kira yaheagwo. Yes. Na ni ukuheo nginya dawa cia mundu. Vio serious. Na havanyu kona ai hau. No thigara aranyua. Ukamuria nuona ta igua wega muthe. Rucio no gakorwo tugikama. Withikio. Igimakaga kuigua ati murimu wa coccidiosis ati tha ici uragaga nguku ta kuvucia kwa ritho. Yes. Hingo yo mwathiaga tu murabatara tu o murari. Yes. Uyu wa ndogo wa riko. Uke thigithithie coke ucungwo. Yes. Mwikire mai. Yes. Mucoke wirwo we unyite nguku imwe kwa imwe. Ukemekundagia gaciko karia kanini. Wamekundia kau ni ugu. Ukamerekereria. Igikiraga kuhona uria kweragwo ati maumivu ya kizindi ri igathinjwe mukaria. Kwa nyondo cio niguo amagegania ati nguku ndi ateagu. Nguku you see you've grown up knowing. No ai. Eto nguku ndire murimu. Ona riu gwiciria ndiri. Ni ire. Cia riu ndirageire. Cia riu ndirageire. Ukeigua mundu ugati akora nguku ciake ithano ihana tari nguku irakwa akaugeire ko ikue. For what? No ni tondu wa riri. You see naguo tene ri tutirarithagia nguku icio ici ciukite. Ici cia guthecwo. Ici cia guthecwo. Nguku ni nguku eremia rwigi. Yes. Na wa mucoroge. Ya kureriaga iriaga nginya nyoka. Yes. Nguku iyo. Na ndi nguku ni ukora nginya njogo. Ni njogo by the way njogo egeretie gukinya nginya nyau. Yes. Na mwena. Mukora mwana kou. Nginya njogo ihinguragirwo njando ageni matigoke. Irwaga. You can imagine. Yes. Na yatuika ni arwara ri. Ugutiari horo cio munene. Asa. Ni aspirin. Thioka na aspirin. Thioka na malaria. Yes. Thioka na aspro. Riu na nyamu ege kate. Likahona no ndiona gikudio dawa cia maya. Kandu mari ogi. Ni gaka kabego. Gaka kamurugutu. Dawa yari ya guthia. Na gakorwo igoka ukenyura maita meri. Ndwe dawa nacio hindo ni cia kona raini core tore gwatura. Yes. Ndu wakuhe mwana. Riu ndwe ra gukari gwaturira nguku. Ogi aturira nguku. Okone nguku inyari. Dawa emwe. Gakuota. Ugacoka ukekera giciko-ini ugakahura urira au. Atuika mutu. Waegera mai ukanyita nguku ya murenda gu save.
Ona guando. Onyita nguku karakara. Wamejita ĩgathambia kanua hau. Negacoka. Oigua mamu wanyu iga atiriri. Na mucono uria nyonire urigoetie ngingo. Avanjwa koria mucono uriku. Uyu urari na tucui. Urahurire nju nyoni ukaigua werwo. Tathi urare mucono ucio hari ori. Wathi wakiukora na kuu kianda. Urogoetie ki? Ngingo. Wakiunyita ukambatha naguo. Kindu kia mbere ni baba wanyu kuria kana kwina dawa kuu. Na utie dawa take. Aca. Tothe kwari dawa mithemba mingi by the way. Na itiakiagwo capsules. Aca. Muno especially yetagwo aspirin. Iyo niyo yari dawa yahonagia mirimu yothe thiini wa mwiri nginya wa andu. Ni wa nguku. Ona mundu warwara kahoma kanini. Kuu heagwo ni ruo. Aspirin ndio ikaine dawa iria meja ya ruo. Naoma. Ore waheagwo. Asafi.